Nĩ itua rĩrĩa rĩrĩga kũrekererio kũrĩ akui a mirigo na onjoria mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku rĩgĩthing'ĩrĩria mirigo yothe kuma gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha ĩgakuagwo kũhĩtũkĩra mũgithi wa kĩrĩu reri-inĩ njerũ ya SGR, ũndũ ũrĩa rĩu ũthiĩte na mbere gũthonjerwo na njĩra nene nĩ anyiti itemi matiganĩte makĩria akui a mirigo kũhĩtũkĩra rori. Ũndũ ũyũ nĩguo cũngĩrĩirie nginyagia ambunge makĩmenereria itua rĩrĩ na kuganĩre gũtunyũkithia namba nene ya Kenya mawĩra mao. Rĩu bunge gĩatha Minista wa ukuui James Macharia gwĩkinyia gũtarĩria itua rĩrĩ mũthenya wa rũciũ. It is more expensive to transport a container from Mombasa to Nairobi using SGR, and this has made it difficult even for the users of the commodities. Tunazungumzia kujenga ajira na agizo hili linazungumzia kumaliza ajira zilioko hivi sasa. If we are going to force everybody to transport through the railway line, it means all the way from Changamwe to Mlolongo are going to close down. Ona kuri ugo Minista Macharia nĩateteire itua rĩrĩ akiuga na thengia rũhonge rwa KRA kũrũgamia itua rĩrĩ kwa ihinda. Moguni ma ukui kũhĩtũkĩra reri ĩno magũkorwo marĩ kĩondo rita. Kuma haha gũthiĩ Nairobi kũthagia kĩndũ mathaa 8 tu. Gũthiĩ na reri ĩno ya kĩrĩu. No ũngĩthiĩ na marori maya, first of all nĩ gũkorwo na mĩtino mĩingĩ barabara-inĩ, magathũkia barabara citũ. Arabu maikia Nairobi nĩ hakuhĩ thikũ 2. Kuna ndũgamano nĩ thiĩte na mbere kwĩhanda mũthenya thutha wa ũrĩa ũngĩ. Macharia kauga arĩ na mwĩhoko mĩario nĩ gũteithũrana ũndũ ũyũ. Management kana marũgamĩrĩire port ya Mombatha marie na acio stakeholders nĩgetha maiguithanie wega hasa andũ arĩa a private sector. Na kũrĩ ene rori arĩa maretigĩra kũrwo nĩ mawĩra mao, ũũ nĩguo Minista Macharia auma naguo wa kuga. Kwĩna bara ingĩ tũrahingũra kĩrĩa marori macio mangĩthiĩ, akorwo nĩ kuma Lamu, gũthiĩ Isiolo, gũthiĩ Moyale, gũthiĩ kũrĩa Southern Sudan, ĩrĩa twĩtaga Rapsset Corridor. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi.